Ũhagũku wa ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kuongerereka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari a itũũra rĩa Kang'o gũtabania mũrũrũngano na kũmenereria ciĩko ici. Athuri arĩkũ? Arĩkũ? Gũtirĩ athuri gũkũ. Aikari maugĩte makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ mbatũni ya ekinaĩ ũtukũ gatagatĩ na kũrutũrũra atumia nyũmba gũkĩrĩkana mambaga kũmarumia mbara ya mwĩrĩ na gũcoka kũmahahama kĩmwĩrĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũraraka aikari. Rĩu nĩ tũraigua haki itũ tũrio atĩrĩrĩ, mũtumia aroririo kĩ gũkorwo nyũmba gwake, tũkarirwo atĩrĩrĩ, nĩ thirĩ ũrĩkũ ararĩ naguo. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũtumia wa mĩaka 54 ũrĩa ũkoretwo agĩikara arĩ wiki kũrĩa ahithũkĩirwo nĩ mbatũni ĩno ũtukũ gatagatĩ na kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu na thutha ũcio agĩtiganĩrio mũgũnda-inĩ, aikari makiuga amenyekire rũcinĩ atĩ nĩ mũtharĩkĩre na makĩmũteng'eria thibitarĩ mwena wa Igegania. Makĩmũrĩpa marĩ arũme atatũ, mamũrĩpa rĩ, nĩ macokire ningĩ makĩmuoya meciria nĩ akua, magĩthiĩ makĩmũte kũndũ mĩnyua-inĩ ya maĩ kuma harĩa anyitĩirwo. Agĩthimwo ithimo cia ndagĩtarĩ, akĩoneka uterus yake nĩ thũkangie, nyũngũ ya mwana ndarĩ, na agathũkio nginya na gũkũ thutha. Kũringana na aikari nĩ atĩ gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere gũtabanio itũũra-inĩ rĩrĩ, amu ng'ombe ya mũikari ũngĩ nĩ ĩrĩga gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya na gũtigwo na nguraro njũru, aikari makiuga ngero ici ikoretwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda. Rita rĩmwe kana merĩ maita maingĩ, niĩ ona nĩ ndarwarire pressure ya kũgwa nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ o ndaigua ngoima, o ndaigua ngoima, ndamũkorerera twĩna mwanake wakwa akora agathiĩ. Atũraga anyitagĩra ng'ombe ona ng'ombe ĩyo ona ũngĩmĩona nĩ ng'ombe ĩrarĩ njega na nĩyo nyonaga ũteithio wakwa kuma harĩ yo, nĩ amĩthũkirie. Gũkĩrĩ ũguo aikari marahoya honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũmateithia, makiuga maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbatũni ĩno ĩrĩa ĩtaramenyerwo mũciĩ ũrĩa mangĩtonya na kũgera ngero. Tũraikara tũmakĩte mũno tondũ atumia a itũũra nĩ atumia a kwĩhang'ia. Tũrĩ a kuoya karuhiũ tũgathiĩ kwĩrĩmĩria. Na rĩu rĩrĩa ũthiĩte na gũkũ kĩanda rĩ, wathiĩ gũthũkũma rĩ, nĩ ũraikara wĩna guoya, ũkona mũndũ ta ũcio ũtangĩkumĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.